Mathaa manini mbere ya muingi wa bururi wingirite irebe-ini guthura atongoria erũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ, na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩyanĩrĩire gũtĩria kwa gĩthurano gĩkĩ harĩ iturwa-inĩ kũndũ gũtiganĩte kũrũmĩrĩra kwĩyumĩria kwa mahĩtia maratathi-inĩ ma ũikĩria wa kura ma iturwa icio. Elections for the gubernatorial seat Kakamega County, gubernatorial seat Mombasa County, Kachiliba constituency, member of National Assembly, Pokot South constituency, member of National Assembly. Elections have been suspended for those 4 elective positions, and the date will be announced through a gazette notice. Iturwa ici iria nĩ cia ungabana wa kaunti ya Kakamega na Mombasa, na cia icigo mbunge cia Pokot South na Kachiliba ihithũkirio gũkorwo na mahĩtia ma ũcabithia wa mbica iria itarĩ cia ahũranĩri iturwa icigo-inĩ icio, mahĩtia marĩa Chebukati akuhithirie kambuni ĩrĩa ĩrahetwo kandarathi ya gũcabithia maratathi maya ya Inform Lycos kuma bũrũri wa Greece. The error came out as a result of a mix-up at the printing factory. The commission forwarded the ballot proofings as per the candidate's specifications, and I believe the CEO and team can attest to that. What we have been shown is proper proofings, so ballot proofings were sent to the printers, but the error occurred at the printing factory, and they are going to correct that error. And I think in the course of this week, we shall be able then to announce the earliest possible date when those elections can be held. Chebukati nĩ ahinyĩrĩirie atĩ Mehariria mothe ma gĩthurano gĩkĩ nĩ marĩkĩrĩire thĩinĩ wa icigo ciothe cia bũrũri, ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩyumĩririe thĩinĩ wa icigo imwe ta Tharaka Nithi kũrĩa mathandũkũ ma gĩthurano mathũkangirio. Chebukati akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara mathandũkũ mangĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na maabitha ũgitĩri makĩria nĩ mongereirwo. On issues of security, the Commission has partnered with the National Police Service, and we have trained and deployed over 150,000 police officers, and we confirm that there will be 2 officers per polling station throughout the country when the polls commence tomorrow. These officers are already being deployed today with the polling officials to the respective polling stations. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩno, Chebukati ahinyĩrĩirie atĩ nĩ meharĩirie gũgatia itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩathire IEBC gũgekĩrĩra kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkũrana aikia a kura, akiuga marĩ na macini njiganu kũhingia watho ũyũ o tiga rĩrĩa cingĩthũka kana ciage kũruta wĩra. If the KIMS kit fails, and that's the subject you are referring to, then we have another KIMS kit that we shall use. Now, if all the other KIMS kits available fail, then now that's when we resort to the physical register. So that is the procedure. And that procedure is there. The registers are printed. They'll be available at the polling station, but they'll be sealed and not be used in the manner then the High Court had directed, that we use it simultaneously with the KIMS kit. Ciĩgiĩ maabitha a IEBC arĩa manyitĩkanire na mahĩtia thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri, Chebukati augĩte marĩ na ũma atĩ nĩ matabanĩtie mogarũrũku marĩa magĩrĩire kũrĩ maabitha acio, akĩhinyĩrĩria IEBC nĩ harĩirie wega gũgakinyanĩria gĩthurano kĩa ũma na waragania. Stations will open on 9th August 2022 at 6 a.m. to 5 p.m. Where there's a delay in opening or interruption in voting at a polling station, the presiding officer shall extend hours of polling by the amount of time lost. Voters who will be on the queue at the time of closing the polling station will be allowed to vote. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.